mwega rushini ruru mwathani agocwo tumukumia Yesu thai keri na thai gatatu njitagwo Njogu Nyawira nie ndi murathime rushini rwa muthi na ngehoka atio nawe Ngai witu ni athiete na mbere na gukurathima ni athiete na mbere na gukugitira ona ningi Ngai witu egutura ari munene na nikio gwiraga kaingi andu a Ngai ni kaba mwena wa Ngai ndugitikire turore maria me cia muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na njira cia ni no korwo ukinyita no kinyamukira ujariria maundu-ini mothe thiini wa Facebook Njogu wa Njoroge C thiini wa Twitter ni @Njogu ona Instagram Njoroge HSC na YouTube no Njogu wa Njoroge HSC no thutha tabarira tukiaraniria maundu maingi bururi Kenya ona megi turire tucokagiria ni undu waku na tugakena ni ati ni gugitunyite ona kura mwena ithu tukiuge ati rucini rumuthi tuge Ngai witu akurathime arora gatheti ciothe inya ya ndina cio nyite rucini rumuthi ndina gatheti Daily, gatheti ya Daily Nation, The Standard na gatheti ya The Standard rio nayo rucini rumuthi rucini tugona wakiri nyamu ti mugeni thiini wa cia Kameme Tv ni oka tugatere horo wi bururi uyu wakiri ohoro waku wakwa ni mwega na ni ngutumitwo ni andu a Bai na Njiro mwiki mwena wa Santo na ngugeithie na henja ukaga guku muno ita Kariuki Ngunjiri ona ni kundite na mtagwo kirima cihi atikuga Ngai kinyia na njoke njire mwiroreri karibu sana tukionera turathi na mbere ni ndamukira muno sana ona we karibu muno ni undu wa gukinya gakinyo ihinda nigetha turore uria bururi waikare karibu sana sana bwana gatheti ya People Daily, Kenya's #1 free newspaper uria irarire makiria ni uhoro gucokereria mathukuru ya thirikari irikitie kuruta mawatho mu iguru gie makuru muira arutwo matanetikirio gukorwo magicoka ni wa macukuru na ningi wika hatari na mubango wa kibesho wa mawatho maya ndeto eno gukorwo iri muri kuri aciari na nikio gatheti no ya reopening shock for parents gatheti eno ikiuga gukorwo iri ndeto muno kuri aciari royo utitio karatathi gakana haria gatheti eno gati tabuketie karatathi ga gatandatu haria gatheti gati thirikari riu ni iriki kuruta mitara ya gucia kwa mathukuru undu uria gutuma aciari magiikia moko ma makiria getha makorwo makirugamirira mahuthiro maya kurwa na coronavirus. Ministry ya githomo riu ni irite Prince anene maete mishamanio ya bodi nigetha makorwo makirora uria besha icio igukorwo ikioneka undu uria uronania ni aciari megukorwo makiria wa Jumatatu ministry kugerera directors githomo ni marambiriirie taratara ya na workshop cia guteithiriria principals na head teachers riria megukorwo makicukuru ringi. President Uhuru Muigai wa Kenya Septemba 26 ni aratanyo gukorwo akiariria bururi iguru rigie COVID-19 na makinya maria makinyukitio iguru rigie kurwa corona ino ona haria no horo wigie kuhingurwo kwa mathukuru. Gatheti ino iroi ati ministry iroiga kuhingura gwa thukuru gugukorwo ukitegemea uhoro wigie thukuru uria ireirie na uhoro wigie mask mai ona ningi wigie space kana miaramano ya mathukuru macio. Wakiri reke turore ndeto ino ya kuhingura kwa mathukuru turambite aciari manengeretwo mixed signals ni minister wa githomo Professor George Magoha ni tukuhingura January tutikuhingura then
oro ũndũ ũmwe ũkaigua rĩu corona nĩ yanyihanyiha na macukuru no nginya macokererio, na magĩcokererio thirikari ndĩrĩ na mũtaratara wa ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũa na coronavirus thĩinĩ wa mathukuru, na rĩu aciari maroneka nĩo megũkorwo magĩcoka mũhuko. Nĩ ũraigua ndeto ĩno nĩ fair kũrĩ mũciari ũrĩa ũrerwo arĩhe ũkĩmenyaga morũrũ na moritũ marĩa agereire nĩ ũndũ wa covid. Reke njuge nĩ ndeto nditũ mũno kũrĩ aciari, nĩ gũkorwo ta rĩu mũciari ũyũ ũrerwo arĩhe, mũciari ũyũ no we ũrutaga biacara ĩrĩa ya affectirwo nĩ covid, na ũririkane ciana ici mũciari agĩka budget ya mwaka ũyũ ekĩte igũkorwo ciĩ thukuru, akorwo nĩ iria ci high school, akorwo nĩ kũrĩa iria kĩrĩa kũu thukuru tondũ nĩ ndĩhĩte school fees agebanga, no nĩ ciacokire igĩcoka mũciĩ, koguo agĩcoka mũhuko agĩtuĩka gwĩka budget ĩngĩ ya irio na maũndũ mangĩ, bithi yake na bado nĩ kwamĩte kũrĩa thukuru, koguo ngona hena ũritũ mũingĩ mũno. Gacoka ngeuria tondũ covid ndĩrathira rĩ, na nĩ tũrero nĩ tũracoka thukuru rĩ, na gũtirĩ thukuru ona ĩmwe tũrĩ tũraigua atĩ nĩ yambĩrĩirie gwaka kĩrathi ona kĩmwe gĩa kuongerera space rĩ. We Njogu nĩ ũĩ thukuru especially cia mũingĩ Kenya ũrĩa ikoragwo ihana. Ũngĩthiĩ he thukuru kũrĩa kĩbĩra ĩtagwo Olympics, ũingĩre kũu ũguo wone imumu cia ciana iria ikoragwo kũu ũguo, na kĩrathi mwarimũ athomithagĩria harĩa mbere piũ gũtarĩ nginya space. Niĩ ndĩrarigwo mũno thirikari ĩtangĩũka ĩtwĩre no nĩguo tũbangĩte. Niĩ ndirona bado tũtirĩ ready kũhingũra thukuru, especially primary schools, tondũ twana tũu nĩ tũnini mũno, tũtingĩhota gwĩ control wega. At least colleges na universities na high school andũ acio nĩ anene na mena understanding, no kwĩra mwana wa natharĩ na class 1 na class 2 mwana ũcio nĩ mũnini mũno, ndarĩ aremenya wega, koguo no mũrimũ ũyũ no spread na ihenya mũno, na thirikari ndĩrĩ ĩroka ĩgatwĩra nĩ tũhotete kũ contain. Nĩ ũrona ta ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtwara ũhoro wĩgiĩ covid-19 ndĩhotete kũiga magũrũ mayo thĩ wega na kũheana mũtaratara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩronekana ĩkĩyumbayumba. Reke tuge ministry ya gĩthomo nĩ ĩreka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ flip flopping, atĩ ndĩrĩ sure tũkũhingũra thukuru next year kana tũkũhingũra mweri wa November kana October, na nĩ ũndũ wa bata mũno mũciari akamenyaga nĩgetha ũgĩbanga rĩ, tondũ reke tuge aciari aingĩ Kenya, tondũ aciari acio no society itũ ya Kenya nĩ tũĩ nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko na kĩmũtũrĩre, koguo mũndũ nĩ endaga kwĩrwo mbere, o ta ũrĩa tũmenyaga ona ũgĩthiĩ Christmas January thukuru nĩ ĩrĩhingũrwo, koguo nao aciari nĩ magĩrĩirwo magakorwo na certainty kana meshua atĩ mweri fulani mũthenya fulani ũcio nĩguo thukuru ĩkahingũrwo, nĩgetha onakorwo hena tũbia mũndũ aratanya handũ rĩngĩ twambo na thia macani kana kahũa, kana akorwo mũndũ ũcio ena ng'ombe kana mbũri akamĩkinya akamenya akorwo thukuru iracokwo January, ng'ombe no ngwendia December nĩgetha ndigakorwo ndũmĩrĩte mbia ici. Akorwo bonus ĩranyitwo mweri wa November ũkamenya akorwo yoka 50 na fees nĩ 30, koguo wĩna gĩbaũ gĩa gũtũmĩra. No matangĩrwo ũguo hena gathĩna kanene mũno, na ministry especially Magoha na andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie kana mamũ-advisaga nĩ mekwenda come out nĩgetha tũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ na mbere. Na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na tũgĩthiaga na kũmĩrora ũrĩa ĩgũthiĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩma nĩ igũcoka cukuru, no iracoka cukuru nake mũciari agũkorwo bangĩte atĩa kĩmũhuko na thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmũteithia atĩa kĩmũhuko kana kũrũgamĩrĩra maũndũ maya. Reke tũthiĩ karatathi ga kana, na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio na njĩra nene makĩria, na ndeto ĩno ĩgucanĩirio nĩ ũndũ wa Senate kwaga gũkorwo ĩkĩiguanĩra ũhoro wĩgiĩ formula ya kũgayana mbeca kũrĩ counties. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ karatathi ga kana, counties rĩu nĩ irĩkĩtie kũhingwo igũrũ rĩgiĩ kwaga mbeca, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũndũ wa senators gũkorwo magucanĩtio gwa kahinda karaihu ũhoro wĩgiĩ formula ya kũgayana mbeca kũrĩ counties. Kũringana na notithi ĩrĩa ĩrarutirwo kũrĩ governors othe nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩwe Wycliffe Oparanya, nĩaroigire atĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ na mena ũhiũ mũingĩ kana maũndũ ma naihenya nĩ megũkorwo makĩrũgamio. Ngathĩti ĩno ĩroiga Senate ndĩkoretwo ĩkĩhota kũnina ngucanio ĩno, na rĩu nĩ tondũ thirikari cia county nĩ ikoretwo ciĩna moritũ manene makĩria. Rĩu nĩ tũgũtara thirikari ici
ikorwo ikiheana notithi ya kurugamia motungata thiini wa county ino no nao senators ne marokire na njira nene makiria gukirira ndeto ino thutha wa gutuika ati Oparanya ona akiandika notithi ino ni ari mucemanio-ini uria wari kuo na uria waiguaniire uria mbeca ici igukorwo ikigayano na kihonia gigakorwo gikioneka. Wakiri, ndeto ino ya kugayana mbeca alafu mucemanio ni wetwo thiini wa thingira wa iregi na ni kuoneka ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta kugania kuongerera bilioni 50 mwaka uyu ungi wa mbeca wa thirikari no Oparanya agacoka akaheana notithi ya kurugamia motungata o haria senate nayo roiga guikinyiria umuthi thaa thita ni megukorwo marikitie ndeto ino. Reke tuge senate ni yana tuhe undertakings nyingi muno igatwira ati next week twathie ni tugukorwo tuiguanite makaga kuiguana magathie magaikara magaform committee magatwira riu committee ino twathura andu anini tukumatuma handu mehingire marie mahoe nginya tuone ndogo makauma makaga kuiguana nyamu ino we Njogu ni itiritio makiria akui maita 10 koguo magitwira irati kana iyo ati riu thaa thita ni tugukorwo twina kihonia tutire na mwihoko he andu mundu akinyaga agate mwihoko kana aka lose confidence. Undu ucio ngijuge ni ati tukiambiriria debate ino senators maragiriria uhoro wa mbeca no debate ino ni rakinyire handu riu iratuika siasa tibia ringi tondu ungirora uria ma senator mara debate especially kuria senate ni Njogu no ngwire no pinpoint riu uyu no andu ni gwibanga marebanga especially ma senator mamwe meku makienda kuruga maiti cia gavana kwa umuci riu mathie na kuria mici merage andu ni ta kwigutha maregutha githuri nigetha moneke mathie na kuria hindi ya campaign ri merage andu ithu ni champion wa devolution no ni ro ndamuteteire aria angi nao bado mekuo marathaka siasa cia 2022 wewe mwena uyu wa siasa tondu riu Kenya ni yakigania gukorwo na Kenya ya tangatanga na Kenya ya kieleweke riu kuringana na haria mundu ari muno consideration dirona ta county ni siasa either mundu ara gutuika governor kana mundu uri ara support agatuika president 2022 nake tugicoka mwena wa Oparanya handu haceke aria hena thina agakwaria hena thina mwena wa magavana tondu ena pressure kuma kwi magavana tondu maramwira riu services ri ni ikirugamire na ni makwaria mona magavana ndona mena right ya kuga services ni irare matondu services hena gutumira gutumira mbeca na mbeca ciake kuma national government ni ro senate kwaga kuiguana how do you blame magavana nake mwena uyu ungi ena pressure ya state house tondu ni ari mucemanio na makiro ni mekuongerwo $150 riu kiria Oparanya areka ni kugeria arageria ku balance otamutetio wothe wa kawaida no turaki hope ni meguikara thi nginya kihonia kioneke tondu kitumi kiria gituma mu Kenya athure mutongoria ni responsibility icio na muthungu ugaga oria wina oria uhetwo maundu manene noguo maundu manene makorwo magitanywo kuma kuriwe koguo reke twihoke senate ni gutatua maundu maya tondu ya gutatua ona services nginya ta cio gima wa mwiri already ni ciambie ku affect taru ngithika Kameme hospital ni ukuona hena thina o karatathi gaka na tukuroraga uhoro wigie ndeto eno ni ndeto andu maiguaga yagwetwo makarigwo ikoimanirira nako no riu thirikari ni gukorwo ikihingurira mirango yao wiyandikithia wa kere wa huduma number kuringana na Interior Principal Secretary niwe Karanja Kibisho ni araugire uguo muthenya wa ira kuratuika akenya milioni 10 aria mateyandikithirie hindi ya phase 1 riu ni megukorwo na mweke wa kwiyandikithia. Registration yari April na May 2019 na kuratuika ati akenya milioni 14 ni marikitie gukorwo makirorwo ona ninge maundu mao magakorwo makinyitithania mothe riu ni turathie riu uhoro wigie kwiyandikithia kimukwa andu kimumu face ya keri nigetha akenya aria mateyandikithirie makorwo makiyandikithia niguo arerire kamiti ya bunge ni aroiga ati data iria irikitie gutherio na kunyitithanio riu akenya magukorwo mena kadi imwe ikorwo niyo kadi ya NHIF kadi ya KRA National Social Security niyo ya NSSF ona ninge ID kana kibandi ni gukorwo cikinyitithanio na aroiga ati ndeto eno ni renda nikio kuracoka gukorwo andu makirwo meyandikithie othe nigetha gutigatigwo mundu na thutha. Ni uraririkana huduma number wakini? Jameririkana wega muno
na niĩ mũndũ angĩũka ahoe advice kana ũtaro anjũrie niĩ ndiyandĩkithirie huduma number thiĩ ndĩyandĩkithie kana ndigathiĩ kwĩyandĩkithia ingĩmwĩra mũthenya ũcio gũthiaga kwara raini hau wĩyandĩkithie rĩ thiĩ ũrute o kawĩra kangĩ akorwo wĩna ng'ombe thiĩ ũtuĩre akorwo wĩna macani thiĩ ũtue macani akorwo nĩ ũrĩ gabiacara ga kũruga cabaci cia gugu kana mandathi thiĩ ũrute wĩra ũcio nĩ gũkorwo Njogu we nĩ weyandĩkithirie na niĩ ndeyandĩkithirie ingĩkũria huduma number yaku nĩ cigana tũtiũĩ huduma number 1 no huduma number 10 no tũtimenyaga ingĩkũria kandi ĩyo rĩu ithuĩ tũrakĩrwo nĩ tweyandĩkithirie twĩrĩndĩ kana nĩ ũrĩ na kandi ĩyo ndũrĩ na kandi ĩyo ingĩkũria services iria tũrerwo nĩ gĩbico atĩ rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩheo nĩ ũndũ wa huduma number tiga kwandĩkwo tũrona ciandĩkĩtwo magathĩti-inĩ teno ya The People Daily ndũramenya tũkũheo na njĩra ĩrĩkũ koguo niĩ ngoria thirikari na especially gĩbico tondũ nĩwe watũtindĩkagĩrĩria mũno agĩtwĩraga nĩ twĩyandĩkithie aya meyandĩkithirie rĩ nĩ mambe maheo mũndũ huduma number yake tũmĩone nĩ weno na tũthiĩ tu access services icio nĩgetha ona tũhe mwĩhoko nginya aya angĩ rwĩ he andũ maugĩte matikwĩyandĩkithia tondũ matirona bata wayo na matiramenya thirikari ĩrenda huduma number yake na kũringana na period ĩyo tũikarĩte tondũ nyamũ ĩyo nĩ ikarĩte ona makĩria ya mwaka concern cia andũ acio maregire kwĩyandĩkithia igatuĩka ta ciatuĩkire validated tondũ ithuĩ nĩ twameraga nĩ tũkwĩyandĩkithia o makauga matikwĩyandĩkithia rĩu matũragia tondũ nĩ mweyandĩkithirie huduma number rĩ nĩ kũmũthiĩte nĩkĩ mũteithĩkĩte tũtateithĩkĩte nakĩo koguo reke mũndũ ũyũ wagĩire huduma number kana weyandĩkithirie ateithĩke ona nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ mũciĩ ahote kumĩra akĩonaga nĩ ngũmici services icio ũguo nĩguo ndĩreciria. Haya tugithio na mbere karatathi ga kerĩ reke turore ndeto ĩgiĩ mũmbunge wa Kapseret nĩwe Oscar Sudi no tũkwambĩrĩria na rũgano atĩ mũnene wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩwe Johnston Ipara rĩu nĩ arĩkĩtie kũhũrwo transfer na agacokio headquarters cia borithi mũthenya ũmwe thutha wa gũkorwo agĩtwo na kũhũngwo magũri igũrũ rĩgiĩ ũrĩa atwarithirie ndeto ya ĩgiĩ gũikio ngono kwa mũmbunge wa Kapseret nĩwe Oscar Sudi. Gatheti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu mũruna wake kuma Elgeyo Marakwet nĩwe John Mwinzi nĩwe ũgũkorwo arĩ county commander wa borithi kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Ipara na Mwinzi gũtirĩ ũrendire kwaria ũhoro wĩgiĩ transfer ĩno no riboti ironania atĩ hau kabere Mwinzi mararĩ macenjanie na Ipara no kũracoka kũragarũrwo ndeto ĩyo na arerwo athiĩ nginya Vigilance House kũrĩa arĩkoragwo kana egũkorwo akĩrutĩra wĩra. Gatheti ĩno ĩroiga atĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ Ipara nĩ athire kũhũngwo magũri thĩinĩ wa headquarters cia borithi nĩ ũndũ wa gwĩkururia ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũikia ngono mũteti ũyũ gwĩtwo Sudi. Ona ningĩ amina atuĩria a ndeto ĩno matirĩ marahota kwandĩkithia statement kuma kũrĩ Chief Inspector Amos Ekiru ũrĩa nĩ wa Presidential Escort Unit na kũratuĩka nĩwe wateithĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũra kwa Sudi. Oro kahinda-inĩ kau mũmbunge wa Kapseret nĩwe Oscar Sudi rĩu nĩ agũthiĩ na mbere gũikara Central Police Station ya Naikuru gwa kahinda ga thikũ ingĩ mũgwanja o rĩrĩa ũtuĩria wĩgiĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngahĩha ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio ona gũkorwo na mĩcinga ĩtarĩ na marũa. Chief Magistrate nĩwe Josephat Karo thĩinĩ wa gũtua ihoya rĩa mwena wa thitango ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Sudi akorwo agĩikangio thĩinĩ nĩ aretĩkĩrire na aroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ Sudi akorwo agĩikara thikũ ingĩ mũgwanja thĩinĩ wa Nakuru Central Police Station na agakorwo rĩu agĩthitangwo September 23. Wakiri ndeto ĩno ĩronekanaga tarĩ o kaũndũ kanini rĩu nona nĩ neneheire mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi. Reke njuge atĩrĩrĩ ndikwenda kuga Oscar Sudi nĩ ahĩtĩtie kana ndahĩtĩtie tondũ rĩu nĩ itua rĩagio nĩ gũtuo nĩ igoti no njĩre thirikari atĩrĩrĩ he ũndũ tugaga atĩrĩrĩ Njogu ũngĩũka ũrũmwo nĩ mosquito kana rwagĩ ũthiũ mũndũ ndathiaga akoya nyundo ũkambia kũringa ũthiũ waku atĩ nĩkĩ atĩ nĩ rwagĩ ũroraga. Rĩu thirikari ũrĩa ĩroneka ĩgĩka force ĩrĩa ĩratũmĩra kũnyita andũ aya metagwo Sudi na ng'eno ndĩrona nĩ force ĩtarĩ proportionate nĩ force nene mũno ũkĩrora allegation iria mekĩtwo atĩ nacio maratuĩka accused nacio. Njoke njuge history nĩ yonanĩtie Njogu atĩ ũngĩkahana hingo ciothe torenda atĩ kũhana toreka atĩ mũteti nĩ gũkũmwaka ũkoragwo ũkĩmwaka
we no ririkane before 20 ithurano gya 2017 mundu witagwo Joho ari na ihinda ihuthu muno gucinda tamu yake eri tondu mahanite ta mararwa na mundu witagwo President Uhuru Kenyatta akoni ukuririkana riu kaundu kau ni gatumire agie na tha nyingi muno sympathy votes akiingira kaundu kahuthu muno riu na andu aya ri ni ingira thirikari ni imenyerere etige kugwa moko-ini mao tondu niguo marenda tondu oria ramanyita gutari itumi kana itutumi tunini no gwira tuma sympathy iongerereke muno nekoneka tera mahinyiriria ona mangikorwo mena ciuria cia gucokia mundu ta Sudi ni tonginya uthie gwake umunyite uyu ni mundu, this is a public figure muite police station na Stamoni umwire muthenya fulani ni wagirirwo uke Central Police Station urecord statement ni undu wa miario waririe ABCD oke arie wona miario ni agio ni gukinya igoti-ini riu umuhingire umutware igoti-ini no gutinda ugituma borithi 300 kwa mundu mucii ku ni gukirieti drama unnecessary no uguo niguo ateti mendaga tondu ndugeciria ati Oscar Sudi ni ararakara ni arakena muno tondu riu akiuma hau uguo ekuga ndirari ithamirio ona ndiratwaritwo ni thirikari riu ekwambia kwigerekania na andu ta Amatiba na Jaramogi andu matwarirwo ithamirio magiturwirira undu genuine ti undu wa gisiasa unaona koguo ri ne kwenda hakorwo hena balance nene muno na ni wekaga ni kugweta kiugo balance tondu nima otoguo roiga tokro force ni rahuthirirwo nene wakiri no na ni githoma between the lines na girora miario tokoro uguo thirikari irakinyukia no ritu ucio uri otagiriire no ungirora na haria thutha kaundu na ndumiriri teria ekugweta tunaweza simamisha alafu arunake makoiga tunaweza simamisha inchi arunake makoiga ati wengine wamezoea tear gas sisi ni wale wengine ukaigua we are profiling you ni ario teno ndumiririya Oscar Sudi tokoro matura maria mangita Mount Kenya ni agukorwo na sympathy no ni ndirenda kurora andu aria me thutha wake kuma community yake urume na ruo ruria marekirwo na kuhariririo gukorwo ati justification ungirthie wikio ona tharikire mundu uri ungi niguo gukorwo ati we justified ni undu wa maundu maria marathi na mbere so na hau noho kaguoya gakwa karokira tondu warora Aaron Cheruiyot wa kuria Kericho ni ari uri aririe warora iyo ya Sudi tigana riu na kungi kurariririo makiria maundu hapa na pale ni ukuona veiled threats warora Charage uri aritie sisi na wakati itakuja tutaonana na nyinyi wakini rekejugi atiriri ndirida thina na mundu kunyitwo tondu ithuothe thiini wa Kenya tukorwo twi rungu rwa watho uria ndiroiga ri ni timing niki tondu Kenya tha icireke twitikire ni gayukanite kwina miatu iri tondu especially President Uhuru Kenyatta na Deputy President tha ici matironeka ta marathoma ibuku rimwe koguo ri uria ndirageria kuga ni ati Oscar Sudi riria aranyitwo agatwarwo kana agatumirwo borithi 300 agacoka warora thitango iria andikeirwo imwe ya thitango icio kaigwa ati ni gukorwo na mucinganga mugaro wa watho ukarigwa atiriri mundu uyu ri akoretwe mubunge miaka 7 urenda kunjira thirikari irokirire aria miari iyo iraria rais ni ari mucinga utari mwitikirie ni watho koguo tukauga atiriri ni undu wa timing ri reke tutige kumahe kanya monanie ni ta maronerwo reke turumirire mutaratara nigetha ona mundu ukwenda kuga ni maronerwo akona gutire kuonerwo taru Njogu we ni tungikwenda rucio kiroko tukuruta guku gwa Kameme koguo hatiri bata tutire tugioka kuria uikara na family yaku na mutumia waku na ciana ciaku tutire tugikuharas reke tukwire Njogu rucio thaigiri ni turakwenda Central Police Station ya Nairobi riu aga guka Nairobi na ni tugwetire hindi o twina right ya gukugira nginya kuguo guo no ndirona drama yo ina oguni either we Sudi kana we thirikari yes igoti riagiriirwo gukorwo riri independent ni urona ta ritana kinyukia makinya mega tondu jaji magistrate no nginya korwo ni arawire maundu macio down na aramucokia miakeria thiku ingi 7 igoti reka njuga ndigati independent tondu twanakorwo na andu aingi no yutiwe mundu wa mbere then no rikane Dennis Tumbe ona kana ikarire thiku cigana ona
thirikari tariu ingirumirira undu ucio ni gukorwo itheretie ugoka ugathii igoti-ini ukuga mundu uyu ni turamunyitire ni turenda gwika utwiria tuhe thuku ciganona hau ngiheo ni igoti na to sudi andu aingi nginya matari hatati manaheo thuku mugwanja marikie gutwirio nigetha rucoke tumenye kana nimekurekererio na bodi kana matikurekererio na bodi. Njugaga itekwenderera mwena uyu kana mwena uyu miario ya ngui ndingi gutire hindi ngamiheanira excuse kana ki onokorwo ni nie njogu reke ngirwo onokorwo ni mundu akiereweke kana tanga mundu ukuhatarisha thayo wa muingi ni wega magakorwo making'ethanira na watho tutikanacokere kaundu especially andu a Rift Valley ni moi kaundu twanagerera na maria twanamona. Mwangi wa Kĩũnjũri augaga ati rukiuma njora onio mamba gucemania naruo. Bas haya tugithie na mbere reke tuthie turore ndeto nayo igi BBI na ino thiini wa gatheti ya Daily Nation ona ningi thiini wa gatheti ya The Standard. Gatheti ino iroiga ati igoti ria Nairobi riu ni riuritio rirugamie mubango o wothe wa gukorwo ikigarura gatiba makiuga ati he maundu magireirwo ni gukorwo matekugarurwo thiini wa gatiba. Gatheti ino iroiga ati igoti ria Nairobi riu ni riuritio ritigetikire gukorwo kwina mubango o wothe uria utongoragio kugerera BBI ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa ODM niwe Raila Odinga. Kuringana na mutaaramu wa maundu ma uthii wa na mbere David Dei na activist Jerotich Sei, Jane Godi, Wanjiru Gikonyo na Aikal Angelei maroiga ati regeno ni rugamio biu makiuga ati ni kuri ibungo thiini wa gatiba itagireirwo ni gukorwo igicenjio. Gatheti ino iroiga ati kugerera wakiri wao niwe Nelson Havi ni marenda igoti riuge ati chapter ithano cia gatiba ya 2010 na ni chapter 1, chapter 2, chapter 4, chapter 9 na chapter 10 itingikorwo ikigarurwo kugerera ugaruri onoriku either ni parliament kana ona ningi kugerera muingi wa bururi wa Kenya. Maroiga ati chapter ici nicio muthingi wa bururi witu na kwoguo ni eternity kana itingigarurwo onake wakili. Ihoya riri ritwaritwo thiini wa igoti ni rona rina merit na ni urona ati ni twagirirwo ni gukorwo kana watho uyu twinaguo wa 2010 he handu ungitwira ati tutiagirire ni gukorwo tukigarura ibungo ciganona cia gatiba na tugutura nacio mindi na mindi. Reke njuge cira ucio kana petition iyo ni misinformed tondu thiini wa thi na kwina katiba nyingi muno Kenya, Tanzania, UK, US, Canada, Britain, wherever ndenda gukwira ati gutiri katiba ikoragwo ikiuga ati ndingicenjio ona kungithia atia kana atia. Ndirauga uguo ni undu wa ki katiba ikiragwo itungatire andu kana muingi wa bururi ucio na bururi ucio ungikinya handu wone katiba ino twinayo ndiratu serve ni metikiritio mamicenjie tugaga suit the temperature of the day kana iganire urugari ni wi muthenya ucio. Koguo andu aya guthii goti ni kuga ati he icunje itangicenjio ona kungithia ata kana guthia ati ona thithire guo ni gukorwo me misinformed muno. Njoke ngwire ati kindu kiria gutangikika he icunje icio marauga itingicenjekia ni bunge kana senate icio no tuthire kwi muingi no twathie kwi muingi gutire section ene kana article ene ya katiba itangicenjekia ni Wanjiku through referendum na ni kuririkana President Uhuru Kenyatta akiaria uhoro wa constitutional rigidity nitukinyaga handu hakorwo mahinda maria turiri ti maria twari miaka 30 kana 20 mithiru ugakoraga ati heno ndurabatara gucenjio no ru tungikinya haria tukona rigidity yo tuge ati tingicenjia ona bururi ruthiaga na mbere taru ungithie Britain kana UK kana uthie US urore maita maria manacenjia gatiba ni maita maingi muno as long as gucenjia kugwa gatiba kuroka ku benefit Wanjiku wa bururi ucio. Koguo ndirona petition ino igithie handu anyway no ni wega mundu wothe ni mwitikirie guthie igoti ri interpret kana no guthie uguo kana gutingithie uguo. Njoke ngwire itarikitie ona igoti ni riri mahinya ni riri haria mahinya mario makinyaga
ritingi declare undu wothe ate uge ati njogu ndagekera igoti riri declare uguo watho wa kana hinya wa magoti umaga watho-ini koguo ni thiagite through mawatho na gutuika ti muno no gutiri handu ndona rikiuga ati he section itangicenjekia na igoti no declare uguo ingirora nyone ati ona argument ino yao no irehota yo yenyewe tondu ni maroiga ati chapter 1 iria idiraga na sovereignty of the people ona ningi supremacy ya gatiba kana unene wa gatiba na niyo iroiga power ikoragwo yothe ina muingi wa bururi wa Kenya igacoka makoiga iyo ndingicenjio of which nima no angikorwo muingi wa bururi wina power mena power wa kuga ati haha na haha no tucenjie ndugu turauga atiriri in fact their petition is self defeating kana petition yao ni irehura yo nyene tondu urauga icunje ici itigicenjekia ugacoka ukauga gicunje kimwe gia kiu ni gia kuga atiriri ati mahinya mothe ri mena muingi wa Kenya na no ma exercise uria mekwenda mangi exercise ati uria mekwenda na ningi ni urakiuga matingicenjia gatiba umuthi uyu muingi wa Kenya ungiukira ta ciana cia Israeli uria ciokirire muthenya umwe ikiambia gutetia Ngai kimwiraga ni turenda ni tukorwo na mutongoria umuthi uyu mangiukira muge matikwenda gukorwo na president matikwenda gukorwo na prime minister mekwenda gukorwo na mundu witagwo king uguo niguo kungithie as long as ni muingi wa Kenya na tuthie referendum na tuikie kura na tugie 50+1%. That is past. Yes. No tukieherera ya tondu ukiona mundu ndeyeriho nduku rule out otoreoga igoti ni riri haria mahinya makinyite no igoti no riko delay na rege ihote kurugamio ni delay icio cia igoti ukore tokoro twirito twihariririe na tukiragwo ni Raila Odinga na president ni akoretwo akigweta ni gukorwo na ugaruruku wa gatiba no iciro yo ngithie igoti-ini then although ndirona ona guthi kurugamio ikinya riu ritambiriirie ni ta kuruga mbere ya ndarama no ni urona ta igoti ringiana ma injunction nginya gucere mahinda maria BBI irabanga gukorwo igikiro referendum ikorwo ijerere watho uria ungaidaga injunction icio reta injunction iriuga ni watho utugaga atiriri igoti ni agio ni kurora rikona atiriri wona toka kuheana injunction ino ri undu uria uguthuka ni munene tuheanite injunction kana tutaheanite injunction koguo ni ngirora hakwa no ino woni wakwa igoti rigeria ku balance reke tuge yagio ni ku balance ni tuheana injunction kana ni toka kuheana injunction nire kungithuka muno ati kungithie mwena uyu tuike niguo wa succeed rikona atiriri taru for example ungithie uge nyumba eno ni turacira na ng'ani na ndirenda kumemomora igoti ukorwo gitia injunction ri kuga ni ndirona reke tuge tungimeheana ri ono coke uhotwo ri hatiri na thina tondu mundu uria no nyumba guikara yake no twaga gukuhea momoro ucoke utuike yari tuike yaku imomorirwo ni imomorirwo koguo ndarora gitumi kiria mangirugamia haria mauge ati waga gutuhe undu uyu ni uguthuka ndirona koguo ni megukorwo na ihinda iritu muno gu convince igoti no ndirakiuga igoti ritingi convince kabisa no chances ni nini muno cia gu convince igoti ati tuheo ndeno no ningi ona mangikiheo ndeo ri na waya memwe no uyu ngiri ucio tiguo mwisho no mathie court of appeal mauge eheria order ici nginya ciro yo thikiriria aya iyo ni uhoro wigirege na BBI iria ni njui ndwira ira atwiraga rege no irathaka guku rungu background ini no ithuĩ tutiramiona guku ũguo no akauga kuringana nao ri no irathie na mbere wiciria riria karekererio kuri President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga hau niho bitikani ingi tukambiriria na inegene ria BBI thiini wa bururi wa Kenya na ni tondu ni twagweta Raila ndureke turore uhoro wigie muriu kuratuika undu utari wa kawaida muriu wa mutongoria wa ODM niwe Raila Odinga Raila Junior riu nionanitie bitikana bara iria ikiama-ini kia ODM kugerera tweet arandikite iria ironekanire tari mukana kuri utongoria wa ngathi ya iguru aria makoretwo mena bitika nene kuri thu ciao cia makana cia gwiciriria ndeto ino ni ironania ati kiama kia ODM kina thina makiria kuratuika kugerera tweet iria arandikire Raila Junior ni arokiriire maafisa a kiama kiu aria maroiga ati ni mehereire uhoro wigie witikio uria wa ODM wa gukorwo wina muingi ona ningi magakorwo makirua o bara cia kiuteti
ningĩ nĩ aroririe ateti a kĩama gĩkĩ arĩa maroiga atĩ matirũmĩrĩire ũhoro wĩgiĩ philosophy cia kĩama kĩa ODM no matũraga o irumi. Reke ngwĩre tweet ĩno ya Raila Junior ĩroigaga atĩa. Araugire ithuĩ ta tũrĩ ODM nĩ tũkwenda tũcoke harĩa Baranginyo na ningĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ atĩ ti ũhoro wa gũtindĩrĩra private jets na slay queens no rĩrĩa na tũgĩthiĩ na mbere na kũruma ateti arĩa tũkoragwo tũgĩcindana nao. Twĩna agenda ya ũthii wa na mbere ĩrĩa yonanĩtio nĩ manifesto ya kĩama gitũ. Rekei tũrore ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ, ona ningĩ gũkorwo kwĩna space ya democracy, ona ningĩ tũgũkorwo tũkĩrũĩrĩra ihoto cia andũ. Otho thutha-inĩ nĩ aracokire kwandĩka tweet ya kuga atĩ we ti mũndũ ararongoragĩrĩria rĩrĩa arandĩkaga tweet ĩyo, ona ningĩ aroiga atĩ ODM nĩ ĩrĩ na democracy andũ ya kwĩyaria na arakĩhoya kũrekerwo nĩ misunderstanding ĩrĩa ĩronanagia tarĩ ateti arĩa arokĩrĩire. Wakiri ndeto ĩno ya Raila Junior nĩ kĩonereria kwĩna mbĩtĩkana mbara thĩinĩ wa kĩama kĩu, especially andũ arĩa me hakuhĩ na ithe. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Njogu, ũtuĩkaga atĩ mũrata waku nĩ ũrĩa ũkwĩraga ũhoro wa ma, nginya ũhoro ũcio wa ma wĩ mũritũ kana ũtarĩ ũrĩa ũrenda kũigua. Rĩu Raila Junior rĩ arera ODM ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ ODM nĩ kĩama gĩkoragwo disorganized mũno, ĩtagwo Orange Democratic Movement, no nĩ kĩama gĩkoragwo very undemocratic. In fact ODM ĩkoragwo dictatorship, to put it correctly. Na ngũcokia kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmaga na wendo nĩ gũkwenda kwendete. Rĩu Raila Junior rĩ nĩ arona kĩama gĩkĩ kĩa gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. Ta rĩu niĩ kĩama gĩkĩ ona njĩra nyingĩ ndingĩtira ngĩingĩra, tondũ reke ngwĩre Njogu, kĩama gĩkĩ nĩ gĩtuaga democratic mũno na gũkũ nja, no kĩndũ ta nomination cia kĩama gĩkĩ hau nĩho mamecagĩra maũndũ mothe. Ũgakoraga nomination ithiaga to the highest bidder, na angĩkorwo Raila Odinga ategũkwenda ũtuĩke candidate wa kĩama kĩu constituency fulani kana county fulani ndũheagwo tigiti. Na nĩ ngũkũhe example, twarĩ na by election kũndũ gwĩtagwo Homa Bay hĩndĩ ya Otieno Kajwang ũrĩa warĩ wa mbere atuĩkire nĩ akua. Twathiĩ nomination ya ODM kwarĩ na number 1, number 2, number 3. Number 1 matiamwendaga, number 2 matiamwendaga. Mũndũ ũyũ wĩ senator wa Homa Bay thaa ici arĩ namba cigana? Arĩ namba 3 na akĩnengerwo tigiti. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ona magĩthiĩ exercise ĩyo rĩ ĩyo ĩthiagwo nĩ ũndũ wa gũcollect mbeca tondũ kĩndũ gĩtagwo nomination fee, which is non-refundable. Wona warĩha nĩ warĩha na ndĩcokaga. Kwoguo matihingagĩria nomination, marekaga ciĩkwo nĩgetha andũ macollectwo mbeca. Ũgakoraga hena andũ ta 30 nĩ marutire mbia, no ũrĩa marĩenda eventually ũcio no ũrĩa ũrĩikarĩra gĩtĩ kĩu. Kwoguo ngauga reke tuge Junior araria ma, na ti atĩ thaa ici nĩrĩo kwagĩa na thĩna ODM matũrĩte na thĩna na nĩ kĩama gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. That one I can tell you for free. Ni matangĩcenjia na magĩe na kĩama gĩtagwo kĩna inclusivity, gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Ningĩ ũndũ ũngĩ ngwĩre, kĩama gĩkĩ nĩ regional, tondũ ũngĩruta arũmĩrĩri akĩo mũno a mwena wa Nyanza ya region fulani, ũkuona andũ acio angĩ nĩ kamũndũ kamwe. Nginya arĩa marĩ ao mbere-inĩ rĩu nĩ morire ta Aisha Jumwa rĩu matiaragia language yao. Koguo nĩ kĩama kĩrathiĩ kĩgĩtuĩkĩte week day by day. Onete tũkĩrĩkĩrĩria arĩtie ũhoro wĩgiĩ private jets na slay queens. Nĩ ũkũririkana private jet nĩ Joho na Junet Mohamed matiagĩthiĩte, na slay queen nĩ kĩbeti tuonire kĩarĩ metha-inĩ ĩrĩa maikarĩte. Ndĩrona ĩno ĩrarĩ mbĩtĩka roretie directly harĩ Joho na Junet Mohamed, ũkĩmenyaga rĩu acio nĩo nao makoragwo manyitĩrĩire Raila Odinga ithe. Reke ngwĩre andũ ta Junet Mohamed rĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwara kĩama kĩa ODM, tondũ ona ũrĩa wona makĩrũmĩrĩra Raila matingĩhota kũmwĩra ũhoro wa ma. Kĩrĩa gĩtũmaga mamũrũmĩrĩre ta mbũri ũguo kana ta sheep ũguo mamũrũmĩrĩire ũguo, nĩ mamenyaga akorwo nĩ ndĩrĩ mũmbunge wa Suna na nĩ ndĩrenda gũtũũra gĩtĩ-inĩ kĩu itekũgio nĩ mũndũ, njĩra no ĩmwe tu ya kũrũmĩrĩra Raila auga tũrũge, ti kũmũria tũrarũga nĩkĩ, nĩ kũmũria tũrarũga igũrũ handũ haigana atĩa. Kwoguo rĩ Raila Junior ena point
ena point. Taru ngiro kiama kia ODM na kiama kia Jubilee, especially Jubilee riria irari kiama kimwe. Taru ni Jubilee reke twaria manege tuikete ciama igire kuma deputy president ya igwo keheri-ini. Kiama kiu ni uronaga nginya maundu makio marari systematic. Gutire mundu wathire akiambia kuga ati ni ayo nomination noko en approve ati ndashinda ni wandikire ona mbe muno akaimotigiti. Ona aria mauga ni meirwo nomination kiria IBC ikideclare haria kana andu aria marugamegira nomination cia Jubilee matiaugire ati acio nio macindite o acio mahairo tigiti no matuikire ni macindite. Koguo ri ODM ni tukwenda tumitume ona akorwo ni US ithio ne kiama kia Democrats na Republican ni rohoro thiaga nigetha moke mahote gutongoria kiama. Aya wakiri ugo horo ri tondu mathaa matigite tekeria tuthi na mbere. Riu ngirikia ri njamba cia nduthi na atumia a thoko kuria Kasarani manjiraga ngirikia ndikarege kumageithia. Koguo ni ndira kugeithia mundu wothe wi kuria Kasarani na muno muno haria Santon, Maji Mazuri, Rwai, Njiru na Mwiki. Na ngirikia ndimere ati touma haha no urumirire debate ici ungithie Facebook no guthie hau go search ritwa wakili Boniface Nyamu, wathie Twitter o search hau wakili Boniface Nyamu ni ukurumirira page iyo. Thank you muno wakiri ni undu wa guka na tugathathaura maria me gatheti-ini cia muthenya wa muthi ona kwaririria maria me thiini wa bururi wa Kenya. Gukwendera muthenya mwega and God bless. Asante sana, nindakena ni Kameme ona ni gutuhe mwekeo tutaririe wa jikura kurathi na mbere. Riu nake Wangeci wa Kariuki ni wakurumirira ni ndirigiuka o tugithie kuria mashinani kurora uria kaunti citu iregariura. Ndugathio haraihu, ikara o mitambo-ini ya Kameme TV. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongori wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega fiu kugitira na kurua na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri hari aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Mbagathi guku Nairobi. Agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite. Agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu. Murega hamaritwa makwa ni Amos Karuri kuma gwa Top Care Land Investment Limited tukimurehera Juja Paradise Phase 4 ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi mbaru hari kuhingia the Big 4 agenda. Top Care Land Investment Limited ni marakumagaria na rori ng'ima hua ya mahiga wenyitira broti ya kukoria Juja Paradise Phase 4 Kiambu County. Mugunda uyu thiururukiirio ni rugiri rwa thitima ukaigerwo caretaker 24 hours na mai makanjo makahurwo jeki na matangi. Barabara cia thiini nacio igatemwo wega igekirwo kagoto, street lights na ikahandwo miti na mahua. Oho kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira na handu ha kuhuruka. Broti ciroima 795,000 wenyitire yaku na 50,000 only. Balance murikanire urio kuriha. Ahora makiria macerere Royal Town Greek Towers first floor kana uhure thimu number 0748103009. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it.
morning, kuhana atia rucini rwega Ngai atukiritie twina mihumu ni undu wa gutwenda. Kuhana atia na ngakimenya ni ureihuria na kumenya atiriri maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metigirite Jehova. Hallelujah. Ati maundu mariku mothe mekikaga kwa wega kuri aria metigirite Jehova. Ati maundu maria kwaga na kuheo cikoragwo ci wendo kuma kwi Ngai. Kwaga na kuheo cikoragwo ci wendo kuma kwi Ngai. Ndirakwirire for example, baba wa mundu na angikorwo mutongu atie ndanginengera mwana ngari atwarithie ati tondu ni amwendete, koguo amuimaga na wendo. Na ati baba wa mundu mwana aneneha na thoma na agikira ikiro cia gutwarithia ngari, amuguragira ngari yake nigetha ona matigatunyanage yake na wendo. Amuimaga na wendo na akamuhe na wendo. Koguo kiria giothe uragerera ni thiini wa wendo wa Ngai. Na amuimaga niki? Amuimaga nigetha ndagatwarithie ngari iyo akue amwage. Nigetha akorwo na githomo gia kurora baba wawe ekaga atia ngari-ini, gwikaga atia ngari-ini, ngari ihuthagirwo ri nari na ithiaga ku. Ni githomo. Ngai arakugereria githomo-ini na ndirenda utige kwambia kwihura na kugiginya na ni undu wa maundu mau uragerera. Utinde ukihura githuri ugitetagia Ngai o riria wagirire kuoya karamu na karatathi ukorwo githoma nigetha riria gakuhe na wendo ri ukorwo wi muhituku kigeranio, tondu nake mwana uri utahitukaga kigeranio ri aturaga acokerithitio cukuru, si ndio? Ngai akuimaga na agakuhe na wendo na Ngai ni mwega. Good morning, tukorwo tugithie thiini wa WhatsApp Kameme TV Kenya, thiini wa Gutonga Family WhatsApp group, gakiona mejonjo mashabiki kuria Zakayo Washege, Kamau wa Zuku, Ruth Karani, Muge wa Alkarau, Mos wa Muge, Jomodia, Kagenyi Mari, Mase Baby wa Trench Coats, Catherine Juguna, Jonathan Nyaga, Amazon Dichuzen, Steve wa Manchester, Wajiko Murathime, Shiro wa Naivas Kubwa, Eric Bakita, Dungu wa Nyabra, wa Keiru wa Murera, Eunice Githogori, Shege wa Cookies, Simon wa Dagika, na Thuku wa Kahenya, na Gilbis wa Seattle. God bless you, God bless you. Nende mwitikitie na ngacokie ngatho ni undu wanyu gukoragwo mukinyitanira na ithu WhatsApp. Tukorwo tukiingira thiini wa ing'aratua na nigetha tumenye ziko namna gani, utapita wapi na hutapita wapi. Kwitikia ni kindu gia bata, kwitikia ni kindu gia bata. No tutanambiriria ri reke twathie kuria thiini wa ing'aratua na nigetha tumenye ziko namna gani, tukiambiriria king'aratua gia Thika Road nigetha tumenye Thika Road itari atia. Ino Thika Road ukiingira thiini wa kuria Parklands, muthianiro wa ngari kama kawaida ukaragwo thirire haria Wangari Maathai Road iria yetagwo Forest Road tene nigetha ukaingira mucii munene wa Nairobi. No kuma hau guthie nginyagia Muthaiga, guthie nginyagia na guku iguru guothe kwina muthianiro wa ngari Mathare Mental Hospital. At least umuthe ndiambiriirio ku rugongo tondu ni urakiona kuria rugongo ni iroka o kahora, no haria ararugama gathie sheshe ni kuma haha Mathare Mental Hospital. Umuthi kuria kuru ni Kiambu Road, ndiramenya niki kirahanika Kiambu Road, ni urakiona uria Kiambu Road itarie kuma kuingira haha Thika Road haria inyitanire. Kiambu Road imeshikana sana inyitanite igagiuka uguo nginyagia kuria kwa DCI, igagiuka uguo thiete nginya na guku. Somebody has to check. Mundu ni agire kurora kana borithi a barabara ni magirire kurora Kiambu Road na nigetha mamenye niki kirathie na mbere, tondu rangi umwiru ni kuga Kiambu Road ni gukira ni kurugama irugamite. Koguo ngikorwo wi Kiambu Road na no umenye kuria ungigerera, tafadhali chukua hatua uepuke Kiambu Road kuma haria DCI na kwambata kwina muthianiriro wa ngari. Muthaiga kama kawaida gutikoragwo na thina, ndamwirire tugutonga na no tuguthie Muthaiga, kuu gutikoragwo na thina, gutikoragwo na andu mararuma na barabara-ini, andu othe makoragwo na ngari nene. Thika Road ni ho tukaga guthinia itonga na kuu guothe no tugakinya, gutire na thina Muthaiga Road. Na nigetha tuikoroke nginyagia na guku kundu witagwo Juja Road. Juja Road ihana uguo ndiri na thina o wothe onayo Juja Road. Roneka kwina thina gwiciria watu wa Juja Road wameanza kuomoka. Andu wa Juja Road mabetie kuomoka makakinyira Muthaiga. Unaona vile wako hawana shida yoyote. Ring Road Igara etario na ihano na nigetha
ni urankiona gutire na maundu maingi roundabout ugagiuka uguo Karieko roundabout iko chonjo kabisa barabara iria thiete ikanyitanithia na Lanthis Road andu aria matamiui ni haria muthurwa ukigerera na haria o stadium igiukaga uguo ikanyita Jogoo Road. Lanthis Road ni haria muthurwa ikanyita Jogoo Road ihano Kaloleni Maziwa Market koguothe kwina Makongeni Police Station koguothe gutironeka kwina thina umuthi Jogoo Road iko chonjo na iko shwari kabisa. Koguo guothe tugaikuruka ginyagia na goko Enterprise Road dakwira Enterprise Road ukamenya ni iria thiete Industrial niyo inyitithanitie na Enterprise Road koguothe gutire na thina na ginyagia ugoka ginyagia barabara nene ya Mombasa Road kuma haria Big Square ugagiuka guo Capital Center ugagiuka guo ginyagia na goko gutironeka kwina thina o wothe unless kwina thina no utwire. Lang'ata Road iko sawa kabisa ina rangi wa nyeni ni weno niyo hii hakuna shida yoyote iko Lang'ata Road. Southern Bypass iko chonjo unless wakora hena thina ri no tumenyithie andu aria angi nguririkanagia hindi ciothe ungikorwo wi barabara-ini reke ngari ihituke tiga gucindana na ngari mukihitukana na ngikorwo wagerera handu hena footbridge just use your cogosity tiga gutinda ugitengera gukira barabara na hena handu ungikira iguru footbridge ta riu Thika Road footbridge ni irathondekwo na gutwika ni ikara kahinda tafadhali turikiriei tondu ndirakiona no gwikururia no icio footbridge cigethondekwo rigererai ndaraca-ini tiga gutinda mugikira barabara muthuri munene kana mutumia munene ri kera footbridge iguru nigetha wonie ciana uria cigukorwo igithie tugukorwo tukiingira thiini wa ikerekano ringi ngageithia andu othe maratwirorera kuria Nakuru ithe wa Saira na nyina Saira ni mama witu na mundu ugwitwo mami witu nyina Shiko na baba Shiko mari kuria mwena wa Naikuru Ngai amurathime muno. Umuthi tugukorwo tukiaririria maundu matiganite. Bishop Wanderi is here na wakigwa aka ukamenya maundu mothe maguthumburaga megie kiroho ni makorwo mari settled. Umuthi turaririria uhoro wa urogi. Daria na muhunjio mwe ajira very unfortunate kana fortunate kuri hindi aririe kanitha-ini akiuga angikorwo wanacemania na murogi angikorwo wanaroga mundu angikorwo wanathie kundu kwitagwo kugarurirwo kana kurogwo ndirarikana ritwa riu uria rikoragwo gikiro kuragurirwo aikorwo wanathie kundu kuragurirwo ukira nigetha gwebutithanie na maundu mau mothe gutigithukanie na maundu mau mothe nake Ngai ekurathime. Kanitha nuthu makirugama tondu manakorwo me handu na gutire mundu urakorwo mukimorota tondu mundu ni akoragwo akinyita handu ukaga mwihoko na Ngai ukona kabathie mwena uyu ndaya guteithika ni mathina maria ndanagerera gutire mundu wi haha gukorwo akiorotwo. Bishop wi haha guguthomithia maundu megie urogi na andu aria makoragwo mathiete kwa rogi no uria ungitigithukania na mahinya mau tondu mari nginya thiini wa Bible na kuo gukerwo atiri mwisho magui malaya na rogi matikaingira thiini wa uthamaki wa iguru tutika ndagukorwo tukinyite hau koguo ndugathi haraya ni turacokereria ni ndetagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Ndukanacionage kuga wi wa Jesu tuthie thiini wa ndunyu thuguri na nigetha njikare thi twariririe uhoro wa arogi na urogi.